Probox na nĩ yakiumĩra hau, na ũrĩa ũgũkorwo nĩwe the lowest bidder egũkorwo e chonjo. Alright, kiugo ũkwandĩkaga kiugo bill ũtũme gwĩ 40086 na ndeto nĩ yoka. Bas twĩ chonjo. Rĩu rĩ, mbeca ndĩrenda gũcineana mũthuri ũyũ akiuma haha, na rĩu kĩrĩa kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũkũrora mĩtambo ũrĩa ĩkĩhana, no icio nĩ cikũingĩra na kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ũrahũthĩra M-Pesa paybill number 8484841, account nĩ mandĩka rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre ciringi 100, 200,000, weterere ũrĩa gũgũthiĩ acio, tondũ rĩu ũmũthĩ nĩ aingĩ. Rĩu ndĩramagweta kĩmurutio kĩmurutio mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a. Ũyũ. Rĩu rĩ, nĩ ndakĩigua rũgano rwaku na nĩ na Biston nĩ ndĩkĩũrĩtio ũhoro waku na tũgagĩtuĩria, tũgakĩmenya, tũgagĩcoka kũmenya kũu tikuo mũgĩikaraga Biston. Na rĩu gũkũ mwagĩtwarirwo IDP, rĩu mũndũ nĩ akĩgairwo hake kana kũrathiĩ atĩa? Bado bado. Rĩu mwĩragwo atĩa? Atĩ no marĩgaya. No mũrĩgaya? No marĩgaya, gũtekaine na mũthenya ũrĩkũ. Haya, thĩinĩ wa andũ acio othe wa ngwetera nana rĩ, nĩ harĩ makuĩte acio mũciaranĩirwo? Aca, atio makuĩte. Okay, koguo othe rĩu ngũrie wa rũĩ aikaraga kũ? Warũĩ nake e Nairobi ĩno, ndiĩ kũrĩa orĩire. Ũguo nake nĩ orire? Ĩĩ, o gũkũ Nairobi. Wa rũĩ nake no tũkũmwetha. Nyawĩra nĩ ũmwĩrĩga? Onake ndimwĩrĩga. Mũndũ ũgwĩtwo Mwai nĩ ũmwĩrĩga, nĩ ũrĩ wamuona? Twĩrĩgaine nake gatene mũno. Tene ta wakuga rĩ? Gatene tũthiĩte gũthika tata Gĩthumo. Nũ wathanaga hĩndĩ ĩyo, nĩ Moi kana nĩ Kibaki? Hĩndĩ ĩyo nĩ Moi wathanaga. Ĩĩ, nĩ ndamenya rĩu nĩ mĩaka ĩrĩkũ. Njeri nĩ ũwĩrĩga? Njeri nake ndimwĩrĩga. Aha, Mwangi? Onake. Haya, Wangũi? Onake. Wanjirũ? Onake. Koguo rĩu hatirĩ we mũndũ wanyu mwĩrĩ muonana nake? Aca. Alright. Haya, rĩu ndĩkĩrĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa nũngari ndehera ageni acio angĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na ngĩrora nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa matũtindĩka, mwĩtĩkĩre mũndũ arore thimũ yake. Mwĩhotanĩri wa mbere wa mbeca ici aretwo Anthony Munga, 0722 akarĩkia na 49. Ũcio confirm 200,000 thimũ-inĩ yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Mwaniki, 07 17 ĩkarĩkia na 19. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mary Mumbi, 0707 ĩkarĩkia na 49. Acio nĩ andũ atatũ arĩa o mũndũ o mũndũ ehotanĩire ciringi 200,000. Rĩu ndigĩtie andũ angĩ 8 minus 3, atano. Ndĩrenda rĩu ngũhe mweke ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 8484 841, 8484 841, 8484841, akaunti nĩ mandĩkarĩtwo Kameme, ha amount wĩkĩre 100, hau hangĩ rĩu wĩre 100 rĩaku rĩũke rĩ ciringi 200,000. Ndakũhe rĩu nĩ ndagĩka cigana? Nĩ 840, 843. Ndamahe ndagĩka cigana? Ndagĩka 5 charo mũndũ akorwo, no reke ndĩmahe ndagĩka 7 mũndũ akorwo ekĩte maũndũ. Right. Rĩu njetereire mũgeni, ageni akwa acio angĩ mararehwo, na ngwĩciria niĩ mũthenya wa Saturday charo nĩ tũgakorwo tũgaikũrũka harĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ imũrĩki ici ciĩtagwo kamera, tondũ he mũndũ tũkanengera Probox na nĩ njũĩ namba yake. Rĩu nĩ njũĩ draw nĩ gwĩkwo ĩrekwo na Probox. Ũrĩa ũreka, ũraingĩra thĩinĩ wa auction ĩrĩa ĩnguma mũno ĩtagwo "How low and how low can you go?" Ũguo nĩguo tũragia. Ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name andĩka rĩtwa ka kana ngari, ũcoke wongerere bid yaku, wandĩke bid yaku hau mũico, ũcoke wĩkĩre amount ya ciringi 100, no ga ciringi 40, 40 shillings. Nduthi nĩyo twĩkĩraga gĩbaũ, no rĩu Probox mũthenya wa ũmũthĩ tũrekĩra 40 shillings, 40 shillings, tũkorwo tũgĩthiĩ gũthiĩ. Alright, nĩkĩ ndakĩaria ta mũndũ ũgwĩtwo DJ Afro, Nĩwe ugaga alright. Aya, rĩu tũgĩthiĩte oro wega na ndeto ĩhana ũguo. Koguo we rĩu nĩ njũĩ, rĩu nĩ njũĩ angĩkorwo rĩu nĩ ũtũmĩirwo ka message ga kuga your bid is currently the most unique, yae gũkorwo Probox ĩrahũrĩra honi hanyu nja na namba nambe nengerwo oro rĩu rĩtwa njoke, kũngĩhoteka nĩ ngũmũhũrĩra thimũ kũringana na ũrĩa gũgĩikaire. Alright, nĩ ihinda rĩega rĩa gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ, na ngũririkanie atĩ tu rĩa mũico tondũ draw yakuĩ gwĩkwo ĩno ya kiugo bill na school fees, andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 40086, na nĩ njũĩ ka gym nĩ gegũikaharũrũkia namba ĩyo. Andĩka kiugo fees ũtũme gwĩ 40086, draw ĩ hakuhĩ gwĩkwo. Alright, bas rĩu mĩtambo ya TV nĩ mĩcoku na twĩ sawa ithuĩ. Ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ rĩu twaima haha ndakũhe 7 minutes nĩ ciatigara 5, kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 8484841 nĩ ũndũ wa 200,000, account nĩ mandĩka rĩtwa Kameme, amount ndwĩkĩra 100. Bas rĩu narua narua mwena ũyũ ndĩrenda ageni akwa na he mũndũ wacoka oro haha, na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga, ngwenda o kwamba o gũikara ndũgamĩte oro ũguo, nĩguo twambe twarie maũndũ maigana ũna. Na andũ aya marĩ haha nĩ andũ mokĩte gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, o mũndũ ena mathĩna make, na nĩ tũgũcoka o tũhoe. Na ngĩrora mwena ũmwe ũrĩa ũngĩ nĩ ndona gĩtũngũrũ nĩ kĩambĩrĩria gũkĩrũra na njĩra nene mũno mũno mũno, na ndĩrenda o rĩmwe Charo nĩ ũgũcoka ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo ũkĩonie mũthikĩrĩria ũrĩa maũndũ magĩikaire. Na ningĩ ona mwena ũyũ ũngĩ ningĩ gĩtũngũrũ ningĩ no ndĩrona gĩkĩrũra gũkũ, ndiũĩ nĩ atĩa kũragĩthiĩ. Na Alright, aya ndĩrenda wĩikarĩre na microphone ĩyo no ngari na ngwĩciria ndigana rĩu ministry ya health nĩ yetĩkĩririe gacibũ kana kũrathiĩ atĩa? Talo rĩu ngwendaga tũkĩarie na rĩu ndona ta gwagĩthũka oro rĩmwe. Mũthuri Oyo. Rĩu rĩ, o ũndũ ũhanĩkaga wĩna gĩtũmi. Nĩma. Na twehoka Ngai nĩ ekaga maũndũ mega. Rĩu rĩ, ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũndirikanie tu baba wanyu etagwo atĩa? Ũndirikanie tu, ndirikanie tondũ rĩu ndĩra Etagwo Mũirũrĩ. Etagwo Mũirũrĩ. Mamu wanyu nake rĩ, etagwo atĩa? Etagwo Nyokabi. Etagwo Nyokabi. Ngai kagwathiĩ atĩa? Nũngari rĩu po. All right. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũndirikanie tu o marĩtwa maku ũyũ ũmĩiye ta mũndũrũme tondũ kĩhĩ gakũrũ no ta ithe, githĩ tiguo? Ndĩrenda tu ũnjĩre tu. Njĩtagwo Peter Ng'ang'a. Wĩtagwo Peter Ng'ang'a. Ndĩrenda tu ũrũgame na igũrũ na magũrũ maku, na we ndĩrenda gũkũririkania atĩ we bas rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana. Ndĩrenda tu no ngari mũirĩtu ũcio nĩ ekwamba gũikara thĩ tondũ kũringana na ũrĩa ndona gũkũ gũikaire, maũndũ ũrĩa magĩikaire wa wow, ũguo nĩguo gũikaire. Nĩ ũkũrutanga wĩra mũritũ hau ũrĩa ndakuona no ngari. Ndĩrenda kũrĩkia maũndũ mothe. Na mũndũ ndagakorwo ahoretie thimũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Halo? Tũraria na Joshua Ng'ang'a. Ĩĩ, Joshua Ng'ang'a. Kwanyu nĩkũ? Nĩ Mũrang'a Kandara. Mũrang'a Kandara. Ĩĩ, Mũrang'a Kandara. Rĩu rĩ, Ĩĩ, nĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa thoko ya Kameme? Ĩĩ, nĩ njingĩrĩte thoko ya Kameme. Rĩu ũkũingĩrĩte thaa cigana? Halo? Aya, rĩu rĩ, Ĩĩ, aya, we ndĩrenda we ndĩrenda gũkũririkania we nĩwe successful bidder wa ngari mũthemba wa Probox. Tũcemanie mũthenya wa Saturday. Mwathani anene. All right. Thank you so much. Ũcio nĩ mũndũ Joshua, Ĩĩ, Joshua. no ũcio ũroigĩrĩria na hau thutha. Nĩ airĩtu akwa. Nĩ airĩtu aku? Ĩĩ. Aya, thank you so much. Tucemanie Saturday. Alright, ũcio mũndũ egwĩtwo Joshua Ng'ang'a, ũcio nĩwe mwĩhotanĩri wa I mean nĩwe successful bidder, nĩwe wa bid. Rĩu bid yake nĩyo yatuĩka rĩu nĩyo yaingĩra, na koguo mũthenya wa Saturday Ng'ang'a akĩrĩ haha nĩ agagĩthiĩ, na twĩna Ng'ang'a ũngĩ o haha rĩu, ũcio nĩ Ng'ang'a wa Probox na nĩ Ng'ang'a wa Biston. Kũrĩa gũrũ gũgwĩtwo Njoro. Ũhoro wĩgiĩ nao acio angĩ megũkorwo reke ndĩrenda gũkũhe ndagĩka igĩrĩ tu ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Mpesa paybill number 8484841, wĩkĩre 100 rĩaku tondũ tũtigĩtie andũ angĩ atano. Alright, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũcio ũmũnengere microphone ĩyo. Ndĩrenda ũrore harĩa mwena ũcio ũngĩ, ndĩrenda ũrore mũirĩtu ũyũ mũirĩtu ũyũ wĩ haha, mũirĩtu ũcio wĩ hau rĩ, ũikare oro hau na kameme kau ũkarehe haha kanua-inĩ. Ĩĩ, o nĩ ũguo. Nĩ ũthiaga kanitha? Rĩmwe na rĩmwe. Rĩmwe na rĩmwe? No hĩndĩ ĩno ya corona ndũkĩrĩga? Aca. Ĩĩ, nĩ ũrĩ wa nĩ wa microphone warie nayo kanitha-inĩ? Aca, ndirĩ ndaria nayo. Ĩĩ, rĩu mũthĩ ndũrakĩona rĩu nĩ ũgũkĩaria na microphone. Ah, ndĩrenda mũirĩtu ũyũ, ndĩrenda ũmwĩre we wĩtagwo atĩa. Ĩĩ, ndĩrenda ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo. Njĩtagwo Ng'ang'a. Rĩu nĩ ngwamba kũhoria microphone. Ndũgĩtige kũrĩra. Aya. Ũrakĩrĩrio nĩkĩ? Alright, rĩu ũcio mũndũ gwĩtwo Veronica, ũguo nĩguo kũhana. Ng'ang'a wanyu nĩ wĩ ũyũ, na kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, ngũcoke ngũririkanie nĩ ũkoretwo wethaga Veronica, wethaga ũngĩ nau? It's okay, wethaga ũ nau? Njethaga Ng'ang'a, Mwai, na Warũĩ na Nyawĩra. Na Nyawĩra. Alright. Warũĩ gũtuĩkaga akĩrĩ gũkũ Nairobi, nake Warũĩ no tũkũmwetha o ũguo wona. Nĩ ũgwĩciragia ũmũthĩ nĩkĩ ndĩragwĩtĩra, eh? Ngũgwĩtagĩra your brother, ithuĩ tũtirĩ twa twa twakoma wega, tũraraga na gĩthagathago kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo wĩra ũyũ. Na njokerie mũndũ ũgwĩtwo Dabaru, Dabaru wa kũrĩa, mũndũ ũgwĩtwo Biston, ngatho cia mwanya mũno. Nĩ tũkoretwo wĩra ũyũ tũkĩruta nake, ona gũcabiri, ona maũndũ macio mothe. Na mwanake ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Kanyora Nũngari, ũrĩa nake mwarie nake mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ wĩra mũritũ na Ngai akĩrĩ oro mwega. Rĩu ithuĩ hatirĩ ona ndururu ũgwĩtio gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wanyu. Ũngĩũmĩrĩria nĩ ũkũhota kũrũgama. Ng'ang'a kau karĩ ga kaigana nĩko kahinga nda kana nĩko kahinga nda kanyu? Nĩ wamenyire kũrĩa gatwarirwo? Nĩũĩ nĩ kuoywo koirwo gagĩthiĩ, eh? Kĩbaya nĩwe wa kĩbaya nĩwe wakoire? Ĩno wakoire. Na oire mwana ũcio nĩkĩ? Niĩ ona ndingĩkwĩra tondũ ndiarĩ hakuhĩ. Rĩu kĩbaya harĩa ũkĩrĩ, ngwĩciria nĩ ũrĩ kĩnindi kuona mwana ũyũ na bamĩrĩ ĩno, uma uma ũmahoe mũhera nĩ ũndũ wa kũgeria mwana ũyũ ruo rũnene, ruo rũnene. Mũirĩtu ũyũ atũraga arĩraga, na nĩ tondũ ti wega gũtĩkagĩra advantage ciana, tondũ gwatuĩka nĩ ciana ciumĩte mũciĩ ũtarĩ na hinya. Aya niĩ nĩ njũĩ ya Ngai nĩ arĩ marathima matuĩke billionaires. It is possible in Jesus name. Niĩ njuge ngatho cia mwanya mũno kũrĩ andũ acio tũkoretwo tũkĩruta wĩra nao na Tiga kũrĩra. Ithuĩ ũrĩa tũgwĩka, ndĩrona hau ũguo makĩanĩria na brother yake, ũrĩa tũgwĩka mwana ũcio, ngwĩciria kuma ge kanini we ona ndarĩ akuona, tondũ we wagatirĩ kaigana atĩa, Ng'ang'a? Kena mĩaka 5. Kena mĩaka 5 nĩguo gacokire gagĩkũra. Mena Kĩbaya. Mena Kĩbaya, no Kĩbaya ndĩraigua nĩ akuire. Kĩbaya nĩ aringire thĩ. Nĩ aringire thĩ. Rĩu Okay. mũtumia no ũtigarĩte. Ĩĩ. Na ngwĩciria mũtumia onake, family ĩyo nĩ gũkĩnindi gũkĩmũcũnga mũhera, tondũ no korwo mũtiakĩrĩ na ũhoti rĩ, ti wega. Ti wega. Ti wega gũkĩoya mwana wanyu. Rĩu mwana ũyũ gũtirĩ maruo atonete marĩa monagwo nĩ andũ, nĩkĩo ũrona akĩrĩra na aranjĩrĩte arendaga o acemanie na andũ ao. Ngai ũrĩa ũhonanagia, ũrĩa ũhonagia ruo rwa ngoro iria ithuthĩkĩte, Ngai nĩ akũhonia mũirĩtu ũyũ. Wow, ũguo nĩguo gũkĩhana na mũndũ ũgwĩtwo Mwathani. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana, mũndũ ũgwĩtwo Maish. Ngwĩciria Ngai nĩ agũkĩmũhe hinya. Ĩĩ. Nĩ ekũgĩa na hinya. Rĩu gũkũ ũguo nĩguo kũhana studio. Ngwĩciria mũirĩtu ũcio aririkana maruo marĩa agerete mwĩrĩ wake rĩu amba agĩkĩringĩka, na ngwĩciria nĩ agũkĩheo first aid nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nũngari na Njenga. Alright, gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ithuĩ nĩ Ngai tũragoca mũthenya wa ũmũthĩ. Njenga, it's okay. Njenga, ndũkamake. Mũgerie ũguo angĩhota ikarĩrio gĩtĩ kĩu rĩ, ũguo we ũrerora TV nĩ tondũ mũirĩtu ũcio nĩ amba anyitwo nĩ kaũndũ ga gwĩka atĩ ga gũkĩgwa. Kĩbaya amũnjo ũrĩa, Sorry Ng'ang'a, ndĩragwĩta nginya Kĩbaya. Rĩu nĩ ũgũthiĩ harĩa he your sister, tondũ rĩu nĩ ndĩrona agĩikara akĩgũaga. Ĩĩ, nĩ njũĩ arũme matikoragwo me emotional. Rehe microphone ĩyo kana nengera Njenga. Nĩ rĩu Njenga, rĩu onawe nĩ ũgũkĩingĩra set-inĩ tondũ hatirĩ thĩna. This is an emergency. Alright, ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno we ũratwĩrorera gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na njuge congratulations rĩngĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Joshua Ng'ang'a wa kũrĩa Murang'a County. Mũthenya wa Saturday nĩwe akaĩra Probox, nĩwe successful bidder. Andũ acio angĩ ene rĩu acio angĩ mekwĩhotanĩra, ndakũhe waheo only 2 minutes ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number.